Harĩ njĩra imwe ya gukinyaniria kioneki gĩa thirikari ya Jubilee gĩa kuheana mathomo matari marihi mathukuru-ini ma sekondari ma muingi, ikundi itari cia githirikari niciuritio nyita itemi harĩ guteithiriria thirikari gukinyaniria kioneki gĩkĩ. Akiaria igongona-ini rĩa gucokia ngatho thukuru-ini wa Sheridan uria uri mwena wa Gatundu North, mwari wa nyina na mutongoria wa bururi Christine Pratt oigĩte honge ici ingĩnyitanĩra na thirikari, kioneki gĩkĩ no gĩkinyanĩre ihinda rĩtarĩ kũraya kuona kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. So we want to congratulate the government for the support that they have given to the education sector. It is tremendous when you think of those many students, and in spite of the challenges of the actual physical facilities which are badly needed in terms of classrooms, in terms of dormitories, in terms of dining rooms, everything has to be expanded, and the government has committed itself in providing free primary and secondary education to our children. No na kuhana uguo, Pratt nĩorĩtie ciana ihĩmbĩrie gĩthomo kuona nĩkĩo mũthingi wa mũtũrĩre mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangui, mwari wa Gathogo.